above the age of 35 to Obithaa erotatwo thirikari ya Nyandarua ni moete mihito ya ofici na kwiranira ati nimekuruta wira wao mweru na njira iria ibatie gukinyeria aikari motungata maria marabatara. Discharge my duties. That I shall diligently discharge my duties. Ugereru wao wa wira hongeni iria mehokeirwo ni kimwe gia gitumi kiria kiongereire mwihoko wa atongoria angi ati nimegukinyaniria motungata kuri muingi wa Nyandarua. Ungithikiriria kuria maumite na kuria mathiite na uria mekite na githomo kiria mena kio, they have the competency. Ajiriria igutwika interested na cooperatives iria ciakirietirwo ni aciari aitu ingi cietagwo miharati cooperatives makianjiriria ingi cietagwo wanjohi cooperatives na aciari icio makinya handu hindira macitindikire makionanga ni maremwo nicio ithio na ithio tukiaga bata ona tutimenyaga mesha acigana. Ngabana Kimemia niwe uhubite riri gongona ririria kuoya mihitwa akimoria gutigirira ni marutira muingi wira. Guti mundu wa north kana south kana east kana west ithuothe turi andu a Nyandarua county turutire county itu wira gutai discrimination kwa ina gathina kau hau mbere ukigwa ringi mbeca cia mwena uyu ciarorio na guku ingi cia mwena uyu. Kimemia no arutite mukana kuri aria mari huthira ya gwitia muingi kana onjuria mahaki akiuga ni kihoto kia mukenya wothe kwamukira motungata ma thirikari atekurihio kana kuhinyiririo arute mbeca. Tuko twina integrity tunine waganu thiini wa county itu tunine wici wa mbeca cia muingi tunine corruption hakuna hata mmoja nimetisha hata nduru mimi. Kwa hivyo naye akija kufanyia wananchi kazi ako nake kuitisha nduru kweli ndio ku discriminate onako ni mukurino ndukakumaka oya na kireba kero muhure iro yasa. Ngabana Kimemia oritie muingi uhimberie kihoto na waragania niguo kurua na ungumania. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gladys Wanjohi.